Nĩ mĩhango ĩgĩthiĩ na mbere monani-inĩ marĩa mahingũrĩtwo nĩ rũgamĩrĩri wa ministry na iganda ikinyitanĩra na rũhonge rwa ũthondeki wa indo KAM. Onania matiganĩte makĩrehe indo ciao na nĩguo gũcionania kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Kũringana na arĩa marehete indo ciao, mũbango ũyũ nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ kũhũra njeki indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Tũhotete gũka tũka display indo citũ na thirikari CS nĩ atwacua nĩ magũtũ support na maũndũ marĩa tũreka na guto support in terms of duties na maũndũ mangĩ. Forum tenori nĩ tũheaga mũheke ũcio wa kũhota kwaria na customers aitũ na tũkamera angĩkorwo we ndũngĩhota ku afford kĩndũ kĩna twĩna solution yaku. Ningĩ onania nĩ makeneire kwĩyumĩria kwa Kenya na njĩra nene nĩguo kwĩyonera indo itiganĩte, makiuga wendia nĩ ũkwararamia wendia wao na njĩra nene. Marenda kũmenya indo iria tũthondekete indo citũ nacio. For example, the coffee ithondekeretwo ku nĩ ya kuimportiwa kana yumĩte gũkũ gwitũ Kenya. Shea yumĩte gũkũ gwitũ Kenya kana yumĩte ku nje ya Kenya. Kũringana na rũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KAM, harĩ bata Kenya gũtigagĩrĩra nĩ meyumĩria monani-inĩ ta maya na nĩguo gũtaũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ indo itiganĩte na mathogora macio. Hatirĩ bata tuthiage rũraya kũgũra indo na ciĩ gũkũ. Koguo nĩ turenda andũ procurement officers moke, andũ arĩa magũraga indo vici ginya andũ tani nawe tuke tuone nĩkĩ kĩthondekagwo Kenya. Monanio maya magũtabanio nginyagia mũthenya wa Juma magĩtanya kũgucĩrĩria agũri makĩria ya 1,000. Hadini ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.